makofi kwa Musaimo. Mutare makinya motini mwana rugiri wa kayama ndimwire rukenjwo githugu sayura twathire motini rwari ta cai rwari mwago tondu twanyuaga na icigo andũ aitũ mũremete ikome Kini dari tabu kurang nenge, untuk kualitas mesa kualitas itu. MK Hero, keleleme, otukua. Alesi mweni omame kakuri, kana kakari yake oni aremo kimana kuruoro bila. Baka hugo ya katema iye nyatolete kutoleka na wakoro Ayaga kuoneri kiri mwagina Anyaka itirete mwingiri kono kitawe Tingana sokere mwae Etiga tenge Gatenge Ekiora gatenge Tizake proteige Emakwatiana na mwagi ukalese mukwago Ujetari utima nesikia Kamenya wagandu na itwero ya komatine Ukamenya wagandu na itwero ya komatine Hine watine mwito igore no kija tuwagie Utikuna mwagandu kaya kukiresia Ekia bebihe kure kwa amatine Tokoro de kwa niwa kijo hije morago Kamada wake Nore kosioki. F minor. DJ. Ni ndagikio yakwa imwe. Jitikiriei hene rabirabi ciakwa handu ha kuina kuri ithe wa Esther na nyina wa Esther na family yanyu athoni akuria Nyeri aguku inyuothe poleni sana. Mundu ndathiaga ni gukura, mundu ndathiaga ni kunyiha, mundu ndathiaga ni undu wa gitumi ni ihinda rikinyaga tutikorie Ngai ciuria. Aini othe ni thengio ni gu support ni njitagwo Efa Maina ni chairman wa Tamko Sacco iria Peter Kigia ni vice witu na ni nguria aini othe we utaingirite Tamko Sacco ni ihinda ria gutonya tondu you can only withdraw where you deposited. CAS Wabi Korea, the only way to help musicians is by only one way, to strengthen our institutions. MCSK is here, Campi is here, Priske is here, and Saving Sacco, Tamko Sacco. That is the only way you are going to reach everybody. God bless you. Thank you very much. Kirerembe, ikikia wendo, wikatena negwa wakireirie. Haya, wae tugeithania nigetha rwimbo ruthi na mbere. Muriega. Mundu uyu gwoko iguru. No. Atiga maundu mangi ma family kureha ha. No huragwo. Ni ndi huragwo. No. Ni ndomeirwo ni gitumi gya guka guku. Ni kwe pole. Kigia wa Esther family yake. Na ndomeirwo ni nyina wa Edu njugi oguo andauga. Haya.
Neroro akuruti ho wakaranga. Tahutia na kanua. Wakwa ni rukuru. Muriega yuothe. Ninde mukristo gwa karanga na nyumite nyandarwa gwa kamaugoyo wakagethe. Na njukite guku nundu wa kigia ni murata wakwa. Miaka mingi na nita wakini wakwa kigia. So rwimbo rurangoina na ni ndeithitio nake ona ri wakini wakwa. Atombura ni ukite ri kuga thogora ni maitho hamwe na kuhutia. Gitio guo. No kigeithania ni ndoiga mugeithie. Itiguo. Oyo. Asante. Wakarioneke tondo wake merigo. Asante. Iturero ndona tari guitika hutia na kanua. Aya tumugeithie tugose Yesu Kristo. Jetagwo Joseph wa Mumbe murwanyina na Njondi Bicho. Kigia twa rero nake. Aikaraga kuria Mathare Ndondora. Tugetige tari mariko niguo ndokire ngeina rwera na koiye ko tari batu. Ya mukoro de ore. Haya. Iria duko kaide tegetayo. Thank you. Ke bwene ni upire ti. Thank you Amombe. No kondo gameria Amombe. Haya, Kajoni ona kanua, wetona kanua. Itunere guitika. Ni no pole shoko kwa family ni kigia ni murata wakwa muno. Turamuhera muriye na hinya mahinda-ini maya. Ndirero ni mutungatiri ndakika igere. Kenya njuima baritage thongorino rĩrĩũka. Sheni. Aya kona mukulima ucio ne awa reke ona aya ngimaga aya kuru matugeithie. Githika ibono inyuothe. Ona kuhana uria kuhana twirega Ngai ni mwega githikiguo. Tondu Ngai ekaga uria arenda atia. Ona ndiramenya kana rucio nenie kana niwe na kana niwe tinie ni nguikaranga. Sawa thank you. Mundu ngotopita kegia. Okay. Ndukari ugo uria uina. Ngai ni mundu karibu kamwetu. Ona korwo atire hari ugo nundu wa instrument. Andu aria moringagĩra ndũmenda na mwĩciragia atĩa kaĩ mũtoya ndũmenda-inĩ ndotangima na thũkũma ngimandĩki meru koguo hatarĩ na tũthũkũma na wando no nginya menda. Aya thengiũ. Asanta. Ngima nĩ gũtherũka nĩ kũmerũka ndagĩka ĩyo ĩngĩ o ũguo ndũkarie ũina ũrĩa ũinaga. Gĩthima-inĩ gĩa Samaria Jesu nĩarutanire ũrutani ũgĩtũma Ayahudi magĩe ngwatanĩro na Samaria. Ũyũ nĩ mũtugo mũru kũrugia mũndũ maikorobo ũrĩa ũinaga. Ndĩrona mwanake wa gatigũ Ũinaga kaĩ ndarairia takomagĩra maitũ kaciathire kũ tondũ niĩ ndicionaga nĩikuoneka na nĩitũmaga kana mairie. Nĩ wahurũkirie. Ndikũina ndokiuga ndikatwana wona. Thengiũ. Haya we nderũ tũrigie na rwaku na rwĩmbo nyĩmbo icio ĩrĩ no hau waithaka ũmenye Rĩrĩa kĩama kĩama gĩcema gicoke muoyo gĩcũranie no gũikũrũka thĩ. Jesu nĩwe woigire nĩ gũikũrũka. Ngai amũrathime. Rea Masi. Njĩtagwo Rea Masi na nyinaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ũranyarara nĩkĩ we? The one twĩke ũguo ũrĩa areka. Joni Silvagoni twana citwana ihenya kuona njamba cia rũrĩrĩ cierekeire gũthira. Thengiũ. Karana bagisi sana tawa cia kũrebia. Haya. Oi niĩ ndĩ mũrathime. Nĩrĩ kĩhara. The one ũguo. Nĩnjũĩ nĩũthĩnĩkĩte mũno nogete mwĩhoko naguo mũrimũ wakũbanĩrio gakũguraria Ngai ũrĩa ũgaramoneria mũndũ gatagatĩka mathĩna maya ũkũgerera andũ. Thank you. Ũkangarũia. Grace Kadadi mũrata mwega nĩ Jesu. Mũrata mwega nĩ Jesu. One ndĩrenda ũrĩa ũreka ũguo. Othenere moke tucemanie. One ũguo. Somenya nĩakunyanĩirwo. Thank you. Garũia. No menye ndũkanĩkwo hwaĩ-inĩ nĩ ta ũrĩa ũrekirwo. Mũrĩega. No rĩu nĩ niĩ ũngĩanĩka. Waiguo kamũnjĩke ũguo Bwana asifiwe. Njĩtagwo Garũia Junior na ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ Ngai ũndathimĩte nĩguo thũ ciakwa cierorera igakira.
Wapi makofi ya Garuia? Reke rĩu tũine twĩ hamwe ithuothe na waithaka wa Jane. Wapi makofi? And now without much ado, na mũtungatĩri ũgatigagĩrĩra atĩ ndinoimwo gĩathĩ. Tondũ maũndũ maya nĩmo mangoraga rĩrĩa twĩ na andũ aya. Rĩu ndathiĩ kũrĩa PC ũkeraga atungatĩri akwa no nginya ngekora. Ona rĩmwe ngamainithio guo. Like minded arĩ gĩkundi kĩrĩa wa Esther makoragwo. Rugamai mũtwĩke ũguo mũtongoretio na wakiri Gathii o ũguo kũrũgama gwĩka ũguo. Ngai amũrathime na nĩtwamũtĩĩa. Now without much ado, nataka kumwalika